Kwaga gũkũrana mũrimũ wa kansa ũtambĩrĩirie kwĩyenjera mwĩrĩ-inĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ kwagagia Kenya ingĩ na njĩra nene, arĩa kaingĩ na kaingĩ marĩkagia gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ no angĩkorwo nĩ mamenyekete kabere no marigitwo. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko mũnene thutha wa thibitarĩ wa KU kũrehe macini igĩrĩ cia PET scan iria irĩhũthĩkaga makĩria harĩ ũthuthuria wa mũrimũ wa kansa na o mũthenya ĩrĩtungatagĩra andũ gatagatĩ-inĩ ka 40 nginyanĩria andũ 50. Ũmũthĩ nĩguo thibitarĩ ĩno yambĩrĩirie motungata maya, mũrwaru wa mbere akĩamũkĩra ũtungata ũyũ wa mwanya. No mbere ya ingĩrĩtio macini-inĩ ĩno mũrwaru ambaga gũthecwo na cukari wa mwanya ũrĩa ũĩkaine ta fluorodeoxyglucose 18 na gũcoka gweterera ihinda rĩa ndagĩka 45 nginyanĩria ithaa rĩmwe mbere ya ĩkĩrĩtwo macini-inĩ. It's a glucose analog basically. It gets concentrated in the cancerous cells in the body. So depending on the area of affection is what the doctors now decide where the treatment should be given. Mũrwaru arĩkia kũingĩrio macini-inĩ ĩno araikara ndagĩka 25 agĩthũrimagwo, na thutha ũcio macini ĩno ikarehe riboti ya mathĩna mothe marĩa mũndũ arĩ namo. Thibitarĩ ũyũ ũkiuga macini ĩno ĩrĩhũthĩkaga gũthũrima arwaru a mũrimũ wa kansa. The main difference of PET scans and SPECT scans is we are able to look at the body at a cellular level, at a microscopic level, how the body cells are working. This is in contrast to the regular tests which we do like X-rays, CT scans, where you just take an image of the body and you produce an image. But with this new technology, we are able to look at the body, how it's functioning. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Professor Olive Mugenda augĩte kwambĩrĩria kwa ũtungata ũyũ nĩ ikinya rĩnene bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie harĩ kũhĩtana na kũrigita mũrimũ wa kansa ũrĩa ũragaga andũ makĩria ma 30,000 o mwaka. The reason why the president and the minister and ourselves were very keen to have this is because we are going to have the cancers diagnosed early. The difference between our country and other countries where people survive cancer, the only difference is early diagnosis. Motungata ma PET scan thibitarĩ-inĩ ũyũ mũndũ arĩrĩhaga ciringi 55,000 no ũkĩhũthĩra kandi ya NHIF ũrabatara ciringi 15,000 tu, amu kandi ĩyo nĩ ĩrĩkũrĩhagĩra ciringi 40,000, nake mũndũ ũrahũthĩra insurance ici ingĩ cia ũrigitani arĩrĩhagio ciringi 60,000 iria irĩrĩhagwo nĩ insurance yake. The NHIF, so they have to approve that before you come. The good thing is that for now, you don't have to add that. Kenyans need to know that they don't have to wait until the cancer is stage 3 and 4 before they come. If they come early and they are scanned and the cancer is seen early, the chances of survival are very, very high. Macini ĩno nĩyo ya mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na Central Africa, rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie. Ribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjiru wa Foro.